tauni-inĩ ya Muthinga kuria nyina wa kahĩĩ gaka ka mĩaka 5 arutagira wĩra nĩkuo ciana ici cierĩ iria nĩ kahĩĩ gaka na kairĩtu ka mĩaka 4 karia nĩ wa tata wa kahĩĩ ironekete rĩa mũthia mathaa-inĩ ma ira hwaĩ-inĩ. Aciari a ciana ici aria maikaraga o itũra rimwe marĩ na ũnyitanĩri na mũingĩ wa itũra marambĩka gũcicaria mĩhang'o ĩno ĩkĩoya mathaa mana, na hau nĩho mareciririe macicarie gwa kazini ya ciana icio mwena wa gĩtitũ kĩa mbarĩ ya Kara. Ciana icio marametha Muthinga yothe, ona arata na andũ a mũciĩ othe maroka Muthinga nĩgetha methe ciana no citinoneka Muthinga, niguo o magietha ciana kũragĩa na andũ a njĩra maramera nĩ twacemania na twana tũu twathiĩ kũgeithia kazini yao wĩtagwo Pastor Alex, na rĩrĩa marokire Pastor Alex ndararĩ kuo, aratindĩte mũcemanio wa Jamhuri, maroka na maraingĩra gate, maingĩra gate gũtina kĩmenyeka ũrĩa kũrathire na matina kĩoneka rĩngĩ. Makinya kuo ngoro ciao iramba gũcokwo nĩ thayũ, mona iratũ cia ciana ici no thayũ ũcio ũracarĩka gũtuĩka maithori na kĩgirĩko thutha wa kuona mwĩrĩ wa kairĩtu kau ũrerete ndemu-inĩ ya mũciĩ ũcio ĩrĩa ĩrĩithagĩrio thamaki. Hau nĩho marambĩkire mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kamwana ũrĩa onaguo ũracokire kuonekana ndemu-inĩ o ĩno. Niguo harĩa marathire marona tũsandos twa ciana handũ hena fish pond, na rĩrĩa maronire tũsando twa ciana nĩrĩo mareciririe ciana icio no nginya cikorwo cirĩ fish pond-inĩ, na nĩho ũmwe arakĩonekire arerete igũrũ, koguo mareciririo no ũcio ũngĩ arĩ o hau, na nĩrĩo rĩu kũrakiugirwo mbu, andũ a itũra maroka, andũ a Muthinga yothe maroka gũkũ kũraiyũra andũ na marakĩrutwo. Mũndũrũme mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa nĩ kazini ya ciana ici igĩrĩ kũratuĩka ndararĩ mũciĩ rĩrĩa ciana icio iracerete gwake. No kũringana na aikari arĩa matanenda kũmenyeka, ciũria cia ũrĩa kamera ici cia CCTV itararutaga wĩra hamwe na ũrĩa ciana ici irathira ũraihu wa kilomita 1 nginyagia mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ cirekĩrĩra nganja ikuũ cia ciana icio. Maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ mambĩkĩte kũrigicũra kĩriga kĩgiĩ ikuũ cia ciana ici igĩrĩ, mĩrĩ yacio ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyĩrĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theũri wa Mbogo.